ni wega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithui riu ni tukwanjia kuonania kuhorera tondu ni twakinyirira kahinda kangi riu karia tukoragwo tukirora maundu megie uhoro wa gatatu ka muhu muthenya wa muthi akristiano aria mathia kanitha wa gatoreki akristiano aria mathia kanitha wa ACK umuthi ni makoragwo na igongona metaga gatatu ka muhu ni kuga atia niki koragwo amwe mana igwa no ni wega guikara tukiririkanagio na makiria akristiano aria marumagirira dini ya gatoreki thini wa studio twina mundu wa kuma gundu witagwo Catholic Justice and Peace Commission etagwo Simon Muiruri niwe coordinator wa CJPC ikoragwo ruhonge ruko rugurwa Kenya Conference of Catholic Bishops KCCB na ikoragwo ruhonge ruria roraga maundu megie nginya uhoro wa mwathanire mwega maundu megie uhoro wa ihoto na kurira ihoto na kurugama na uiganania na gitio kia umundu gwihoka ndagota guthomoria na kwaria giko kiria kiagirire kurugama na uiganania odumwe na gitio kia umundu macio maundu mamwe mara marutagwo ni CJPC no muthenya umuthi muno kira tuko tukirora ni horo wa significance kana fata wa gatatu ka muhu na makire hinda riri othe ritagwo na githungu Lent kana hinda ria Kwaresma kana hinda ria winyerekia ikorwo na kiuria kana hika undu wenda kumenya ndugetigire kuuria uria tondu kuuria no hoto gucokerio wata kuuria kaundu hita kuririkanaga kuguturirie namba ito SMS ni 22488 kana ugithi haria YouTube channel ito ya Inoro TV nitukorwo twikuriria kiuria kiria winakyo twina muthuri ugwitwo Simon Muiruri wa Mugai ni mundu higiria muno maundu megie horo cio wa kanitha ya gatoreki ona ndikwenda gukwira ni athite seminary na ndikwenda gukwira ndarikirie no ria tondu tukaka keherera no ki maundu macio megie horo wa maundu ma kanitha wa gatoreki kogwa Kristiano wa gatoreki reke turia ciuria kwi muthuri ugwitwo Simon Muiruri good morning ni kwega muno njiraga kuhana atia ni kwega na tareke nyambe nguria tiri Simon Muiruri tondu no wega nguria na ndagwa nginya kama gwa kuria off air niki mwahana na murathe uguo kana mwahana na mundu mweshimwa murathe kana mundu gwitwo Uhuru no mauthi weciria gikoyo no kemwe you are right na tondu kire mboge kona ria gikoyo ri weciria tukire kindu kimwe tumukumie Yesu Kristo tumukumie hindi ciothe unene wa Yesu oroka na njira Maria karibu sana asante sana ndakena nigukuona nigethe twaririe maundu megie uhoro wa gatatu ka muhu tondu ri ni ihinda tatwire gatatu ka muhu kanjagia ki na niki ikoragwo gigikwo thengio muno njoroge wa githinji eroreri aitu na thikiriria aitu kuria guothe muri kanitha wa gatoreki ni kanitha uri mifango yayo na mitaratara yayo na niri uigirereki wa mwanya na thiini wa kanitha ni gukoragwo na indo twitaga imera kana kiria tungita na githungu seasons na thiini wa kanitha gatoreki ni kuri seasons ta ithano ni kuri ihinda riria turari nario nginya ira riria ritagwo ihinda ria kawaida kana ordinary time na kuma hau ni tukoragwo na ihinda ria kirithimathi ni tukoragwo na ihinda ria winyerekia na ni tukoragwo na ihinda ria wetereri na ni tukoragwo na ihinda ria riukiro macio nimo takira ni ndo wa mundu hiyo ko manyita na githungu ri Lent ni hindi ya winyerekia Advent ni ki Advent ni hindi ya wetereri haya Christmas to itaga atia Christmas no kyo kirithimathi ito just Christmas kirithimathi haya iyege ordinary times ni mahinda ni mwaka wa kawaida wa mwaka ordinary times iyege ni ki na ni kuri ihinda ria iriukiro Easter iyo ni liturgical cycle ya kanitha na liturgical cycle ya kanitha ya bagia na kiumia kia mbere kia riukiro tugakorwo na wiki inya twetereire guciarwo kwa muhonokia tugacoka tugakorwo na ihinda ria kirithimathi tukaririkia na ubatithio wa Jesu tugacoka tugathie ihinda ikuhi ria ordinary time riri turari nario tukambia gatatu ka muhu tugathie nako wiki ithano nginya Holy Thursday morning tukambiriria thiguku iria ithatu nene twitaga the Easter Triduum ona twariki oguo Holy Saturday utuku tukambia ihinda ria Easter tugathie wiki mugwanja tugathie thiguku ciho ithatu kana inya nene muno tugacoka tugathie ihinda ria kawaida inene wiki 34 tukahinga mwaka wa kanitha na thiguku ya Kristo muthamaki briefly kidu wajira atiriri thiguku ithatu nene muno cia kanitha wa gatoreki icio wajira citagwo Triduum twire ni iriku nigetha mundu anyite well Easter Triduum ne thiguku ici ithatu nene ciukaga mbere ya Jesu Kristo kuriuka na twambagia na aramithi theru Holy Thursday aramithi theru ni kuga atia he maundu manene muno Jesu Kristo riria ekire na riu nirio twitaga irianiro ria muico na aria mathiaga kanitha na aria turumagira witikia gatoreki kau niko gakoragwo gegaturu ka witikia witu number 1
muthenya ucio he undu munene muno wahanekire Jesu Kristo ni ambiriirie thakaramendi ya ngunurano kana ya ubatiri na abatiri yothe ni macokanagirira na muthikafu wao thiine wa diocese magacokera mehitwa yao na magacokana wiraniri wao wa gutungatira kirindi kia mwana. That is done every Thursday, every Holy Thursday. Every Holy Thursday in all the cathedrals. Wana twarikio guo ri Jesu Kristo ri hwaini niguo athire guthambia arutu ake maguru. Kuoguo abatiri marikia mitheno ya kurathima maguta. Rusini macokere mehitwa yao. Macokere mehitwa hwaini macoke malathime maguta mothe maria tukuhuthira mwaka mugima. Na kanitha gatoreki twe maguta matatu ni turi maguta marutani yake arutwo akirira na tari maria makarathimwo alamithi ihinda ria Holy Thursday nirio rikahuthirwo nigetha mahakwo na ni kuri maguta mangi metagwo ma arwaru na ni kuri maguta ma kirithima. Koguo maundu matatu ni mahanikaga thiini wa Holy Thursday. Wa mbere ni gukungwira ubatiri, wa kere kurathima maguta, wa gatatu ni gukungwira sakramenti ya Eucharistia hwaini. Koguo Thursday no ri ni muthenya wa rucini twamba mabatha ni tukona koguo mundu gabatara batha Thursday rucini no amwage ndona ndungemwona haya. Koguo Thursday ya Holy Thursday father rucini mathi macokere mehitwa hwaini mathambio maguru mathambanie kana nio magathambania maguru macoke utuku ucio noguo Jesu institute Eucharist. Yes, koguo na twarikia guthambio maguru ni turathimaga Eucharistia nyingi ikaigwo keheri-ini nigetha andu mahote gukorwo magitia Yesu Kristo thiini wa sakramenti ya Eucharistia. Na wona maundu macio mothe mathira tondu riu Yesu Kristo ni arikia kunyitwo, kanitha ndiagirwo ni gukorwo na mbica, agirwo ni gukorwo igunike mbica ciothe itigwo mbica cia njira ya mutharaba. Koguo macio nimo maundu maria mahanikaga. Good Friday gutikoragwo igongona ria mitha kundu tondu Yesu Kristo ni mukuo no kwambiriria kana niguo athie kunyarirwo no kwambiriria njira ya mutharaba thaa thita turirikane matandiuro make tuhoere mahoya maingi tuhoyagira tucoke tukorwo na wamukiri mutheru uria urarathimirwo ira alamithi theru tucoke twarikio guo rio gutigara ogucokio hau ona gutirekera thimo kia muico andu mainuke mathie magecirie mathinio na matandiro ma Yesu Kristo. Haya ruri kwa njira turathiririo muthi Lent na by the way iratwarana na nginya na aithiramu. How coincidental na turiwa te undu ugeke karingi in the 2050s twina kama utugakorwo tutuguka ngai atukinyaniria riu thake tukiatiriri hindu no twaruta muthi muthenya wa gataturi kuri andu aria makoragwo maikarite na kuja monaga gugikwo maundu kuria gwa kanitha wa gatoreki na ringi gwa kanitha wa ACK ri niki ko giki happen umuthi. What will happen today hindi andu mahakwa muhu Jiroge kwendaire kuria ciuria njega na ciuria ndito athikiriria itu kanitha wa gatoreki nyambirire naguo ni kanitha ukoragwo we na indo iria twitaga symbols na ni uri symbols muno ni uri maruri maingi muno na ruri rwa mbere ungingira kanitha wa gatoreki ndukubatara kwirwo ungikorwo ni kanitha mu consecrated church ni ugukora we na Eucharist ni ugukora we na altar na hari uria yaigagwo koguo ru ni ruri wona twaima hau ri ungingira kanitha ni ugukora ina ruri nginya rwa mutharaba na mbica ingikoragwo kanitha-ini no riu giki ru ni ruri rumwe tukiambia ihinda ria kwandara Jesma kana wenyerekia turiambagia na gatatu ka muhu ni kuga atia ni kwamba kurehe ngindo iria ciari kuo mwaka muthiru iria ciari ngindo thaka muno ciari ngindo cina ruri rwega muno ciari ngindo cia green igacinwo wona ciari kia gucinwo tondu ciari ndathime na ruga ria twita ruga ya kanitha igatuika sakramento ititeagwo uguo na ndungicihũthĩra gwakia mwaki ni kindu kirathimeka koguo symbol ona ingitua ku disposal no disposal ni mupea kana mundu mukunure nigetha amenye uria ku dispose. Wona twaima hau muhu ucio niguo twambagia naguo na muhu ni kuga atia muhu kindu kia mbere ni ruri rwa wiriri ngindu iria kirathimwo mwaka uria yari ngindu thaka muno no riu mwaka une ngindu nyumo ni ya kuonania mwiri witu ni very fragile na ni hindi ugakinya uthire na nikio riria wathie kuhakwo muhu ukwirwo wirire na witikia injiri kana mundu ririkana wambirwo na teri no gacoka teri-ini. Riu ni ruri rwa mbere. Ruri rwa keri ni ruri rwa kuonania wiriri conversion na wiriri wa kuma na thiini kukuga tari nyumba eno engehia kwa muhano na ndigakehie kiria kingitigara ni muhu ithuothe na ithio koguo twitwo watwo koguo ni turetwo twirire na twerohie kuma na thiini arekio iguona ni toinaga rwimbo njokererai ona ngiko ni muhiteirie ni ngumwerohia na nwendo rwega ma uguo niguo Jesu Kristo atwiraga koguo Lent
nĩ ihinda rĩa gwĩtwo gũcokerera Ngai, nĩ ihinda rĩa kwĩyerohia, nĩ ihinda rĩa kũhoya makĩria kũrĩ ũrĩa tũhoyaga, ona ihinda rĩa kwĩyuma nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩteithia arĩa matarĩ na arĩa matehotaga na arĩa thĩni na arĩa hinya. Teke ndĩũrie rĩu rĩ wanjĩra atĩrĩrĩ nĩ njiguaga tũkĩrwo nginya ũhoro wa ciĩko cia tha, nĩguo tũkĩrwo atĩrĩrĩ nĩ kahinda ka reflection, kahinda ga gwĩcũrania, kahinda ga gũcokerera Ngai makĩria, na atĩ nginya kanitha ndĩkoragwo yathanĩte andũ arĩa marũmagĩrĩra kanitha wa Gatoreki atĩ ona ĩkorwo ndũthiaga kanitha Sunday, this is wĩ mwathe ũthiage kanitha hĩndĩ ĩno, nĩguo hĩndĩ ĩno ya Lent. Rĩu rĩ ndiũĩ nguga atĩa na Gĩkũyũ rĩ, Lent tugaga is a very solemn season in the liturgical calendar. Ni kimera kihoreru muno na kimera kiriku muno tondu nikio giguteithiriria kunyita gatoro ka witikia witu. Koguo ri ihinda rito ni ihinda ria gwicokera ri na ni ihinda turathiania na Jesu Kristo thiini wa weru ri, ni ihinda turaririkana mathenio make ri, ni ihinda turaririkana wira wa uhonokio wake. Koguo ino ni rũri rwa kwĩharĩria ũkamũkĩra Yesu Kristo ũrĩa ũkariũka, tondũ kwa Yesu Kristo ndariũkire wĩtĩkia witũ ngere wa mana. Koguo gĩkĩ nĩ gĩa gũtwĩra na gũtũririkania atĩ gũkua na kũriũka kwa Jesu nĩkuo gatũrũ ka wĩtĩkia witũ. Wĩtĩkia wa kanitha wa Gatoreki ũhandĩtwo hĩndĩ-ĩno ya Easter. Correct. Yani gũkua mugaga kũnyarirwo, gũtandiũrwo, kũragwo na kũriũka. Gũkua na kũriũka. Ũcio nĩguo wĩtĩkio kanitha wa Catholic koragwo ũhandĩtwo thĩinĩ wa mĩthingio yothe. Correct. Atĩ ona ko Jesu nĩ aciarirwo na ndacokire gũkua nĩ ũndũ wa mehia maitũ, gũtũtigĩre na wĩtĩkio. Tũtingĩrĩ. Na korwo mũthenya ũyũ ndaigire atĩ he mũthenya oire mũgate akĩũgarũra ũgĩtuĩka mwĩrĩ wa Kristo, aicoka akĩoya ndibei. That is what now ĩyo nĩyo ĩkoragwo kĩrĩa tugaga tumĩtaga paradox ĩrĩa nene mũno ya Gatoreki. Wĩtĩkia witũ ngĩaga Eucharistia hatirĩ wĩtĩkia. How so? Is the source and the summit of the Christian life. Niko gatũrũ ka wĩtĩkia wa Mũgatoreki. Haya rĩu tarĩ hĩndĩ ĩno ya hĩndĩ gwatuĩkaga atĩrĩ atĩ mũndũ hĩndĩ ĩno ya Lent ndakarĩe nyama, ndageke atia he maũndũ mahingĩtwo na rĩu regio kwĩ hĩndĩ nyama itarĩ nyoneki. Na kĩndũ kĩa mbere ihinda rĩrĩ a Kristiano nĩ makoragwo mehatĩte. Kwĩhata nĩ kuga atĩa? Kwĩhata nĩ gũgũteithia kwĩyuma nigetha ũhote gwĩka nginya thĩnjo. Na wona wahota kwĩhata mwĩrĩ waku nĩ ũtuĩkaga weak. Ona ũngĩririkana igerio rĩa Jesu erirwo okorwo we nĩwe mũrũ wa Ngai era mũgate ũtuĩke kĩ, na agĩcoka ima hau mwĩrĩ wake watuĩka weak, spirit yake nĩ ikoragwo na hinya mũno na spirit ĩkeyũmĩrĩria. Koguo kwĩhata nĩ kuga atĩrĩrĩ kanitha ũthomithĩtie andũ arĩa magĩrĩirwo nĩ kwĩhata nĩ andũ arĩa mena hinya niĩ nawe, na tũtiagĩrĩirwo nĩ gũtwara ciana ikehate. Nĩo tũrega rĩrĩ fasting kwĩima na kwĩnyerekia. Ti kwa mwana, nĩ kwa mũndũ mũgima. Na mwana thĩinĩ wa kanitha Gatoreki nĩ andũ mena mĩaka 12 njoka na thĩ. Koguo ndũgathiĩ kwĩra ciana ciaku cia primary ũmũthĩ ta Wanjikũ waku ũthiĩ ũmwĩre kuma ũmũthĩ gũkũ gũtirĩ kũrĩa na gũtirĩ kũrĩa nyama na gũtirĩ kũrĩa kĩrĩa kĩngĩ. Wona twaima hau harĩ andũ angĩ akũrũ na andũ arĩa akũrũ kũringana na kanitha Gatoreki nĩ andũ arĩa makinyĩtie mĩaka 70 no angĩigua nĩ ekũhota ena wĩigĩrĩrĩki ũcio. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ mũndũ mũrwaru, terminally ill. Andũ arĩa arwaru ndũngĩra mũndũ wĩna cukari ndakarĩe atĩ nĩgetha acemanie na Ngai. Andũ acio angĩ nĩ atumia arĩa marongithia ciana na andũ angĩ marutaga wĩra very manual work. Wĩra ũrĩa mũritũ mũndũ wa mũjengo ũngĩmwĩra ndakarĩe nĩ ekũgwa na ihiga kana nĩ egũkua kana agũithĩrie mũndũ ũrĩa ũngĩ. Koguo andũ arĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩnyerekia nĩ andũ arĩa mararuta mawĩra mahũthũ. Na koguo kwĩnyerekia gũkũ ti kĩrĩa wanyerekia ũtigie, nĩ kĩrĩa wenyerekia ũige uteithie muthini uria murigainie nake kana uria utarehota. Very good. That's very powerful. Atianga utaru muthe ndaigadi kuri aranjiri. Radio ti ndaiga ati mehonokie ikare bengi. Radio ti yaku. Ti yakwa. Koguo ngenyerekia coke uigane wira wa manoreka. Gutiri undu reka. Kwinyerekia ni kuri some sacrifices and self denial. Ndiye tukugatia na Gikuyu. Kwinyerekia ni kwĩima na self denial ni kwirega. Ukaigua he kindu wa lose. Toko lose just for the sake. Ukaigua he kindu wa lose. Na kiugua lose ni gia guteithia. Tari Njoroge heane one thing in the state of our nation. Na kwina andu aingi muno mareka maundu maya. Tondu niguo ndegio Lenten campaign. Kwina andu aingi, kwina ciana nyingi muno ciarikirie thukuru
grade 10 no itire irahota guthie na mbere kuguo ihinda ri ni ihinda turetwo ona tuhote guthie kurora ciana icio tuhote guthie kurora andu aria makwamite thibitari tuhote guthie kurora ciana cia ndigwa tumia ngoriai aria matari murori the street children this is a high time twititwo ni kanitha na turetwo ni Kristo tumucokerere tondu mundu niwe kiumbe kiria kionanagia umbi wa Ngai na njira iria yagereire riu ri thimi yanyu ya makondo na murauga atiriri atirekei waragania utherere ta mai naguo uthingu otarui ruria rutahuaga ifukuria na maratho maifukuria Amos 5 kirori Amos ari kirori no ti kirori kira kinene maina mwetaga ti kirori tondu ndongikimiga kirori ni prophet ni munafi munafi ru kirori Isaia ri ndangigana na kirori Amos Isaiah is a major prophet ru tukumweta kirori ke muni getago githungu ni kirori ni maina prophet ugitwa Amos kamuhari ga 5 chapter 5 muhari wa 24 ndigatuma mwari uhoro wa waragania o mwaka ri na njokeria thikavu itu ngathore ni matuheage mwerekera ihinda riri ya kwandara Jesma na mwerekero ria matuheage ri ukoragwo umanite na kurora bururi uria uregariura thiini wa maundu maria turaikarania namo tugetwo tuhote kumathugunda tukaheo ciuria cia gwicokera na tukaheo nginya undu wa gwika maundu maria twitaga action tondu ngitwiria method iria huthiritwo hau ni kuga rora see, judge, tuaitua and act no coke wiki undu koguo mwaka uyu thimu iria nene ratutongoria ni gutwira atiri na ningwenda rore mbica iyo wega ni guthondeka bururi wa waragania thayo na bururi wina urumwe upholding equity and human dignity ungirora bururi iyo kana ibuku riu ndakunengera ri map iyo i hau ri ungimera hali iguru yo ni ndutura na ndutura ni ruri rwa thingu ndutura ni ruri rwa moyo mutheru ndutura yo ni kuete ihuti na ihuti rire kuete na ihuti ria ngirini na nikio ngiambiriria njugire kanitha wa Gatoliki is full of symbols ino to map ya Kenya coretwo hau ni map rekendera kani mekuona tarakani kuona mbica ino nigetha unyite gwa ratatariria no ngienda nigugukuira poster nene nigetha andu makihota kunyita rekatuona kani nguona rekatuona kani tukuona mbica wega ino niyo yakire ino niyo ya egi horo wa wetagate uhoro wa ati ina bisha ni maina gatutura ke hali iguru tutura na wamiona na nduture yo ri ironanio thingu koguo andu a bururi wa Kenya maretwo na makorio maturio thingu kaunga gatutura ke hau iguru ka white building a just peaceful and united Kenya wona wariki hau njoroge ngirora hali athiri irio neta kumarira uma no ritiumete wega na rina miruri ya riwa miruri yo ya riwa ne gutwira atiriri bururi ni ugututherera no gututherera tungika maundu maya ngutariria haha thutha wariki uguo hena rwiro nene muno na rwiro ungiharuruka hale athi hena andu 12 ungimatara ni ukona ni andu 12 ni 12 okoro ni utarire na andu 12 ri Jesu ari na aruto 12 namba 12 ri kwire athuri ari 12 kuri mihiriga 12 ya Israeli is a completion number no ngirora andu acio ri ni manyitanite ciande ni ruri rwa kuonania oromwe ni ruri rwa kuonania togetherness andu aya ri matire na irathi ungirora hau ni ukona wakiri ni ukona sister ni ukona muithiramu ni ukona muhinde ni ukona ciana cia junior secondary ni ukona ciana cia senior secondary na ni ukona dagitari na andu aria me miako-ini nginya muthigari ni ndarwa na thutha nie ndingeta koguo ne gukwira atiriri our country ni agereirwo ni guthondekwo naguo ni gutwiga building a just and peaceful ndona gwaka Kenya ya kwaragania iri na thayo na ngwataniro kurugamana uiganania na gitio kia umundu riu andu acio ngimarora mena ngwataniro mari othe hena mwana hena mundu mugima hena wakiri tugacoka tukaiga atiriri rwiru wa monia hale ari ni ruo turauga atiriri leke kihoto kiharuruke ta rwiru tarathira bururi uyu wa thikavu ni kwenda gutwira atiriri maita maingi kihoto ni kiagite maita maingi kihoto kia andu gikagararwo koguo wona tungitikira kunyitanira tutekurora kirathi tutekurora githomo tutekurora kuria mundu aimite tutekurora ethnic background ya mundu tutekurora nginya dini ya mundu bururi uyu ni gukorwo na urumwe that is the theme of the bishop mundu umuthe ariwa no ende ndathia kanitha Gatoliki kana ACK no ende guthie
kuona uria no hakwa muhu na atari wa Catholic muhu ndoko hakwa mugatoreki peke yake muhu to ni ruri rwa wiriri ono cio tathia kanitha ni agirwo ni kwirira nigetha acokerere ko mundu ni mwite muhu ti sakramenti muhu ni ruri rwa wiriri twagire kwihariria atia ni undu wa ihinda riri ria winyerekia tulita a Kristiano number 1 ihinda ria kuhoya muno makiria na ihinda ria gwicokera na gucokera guko ne nguga hau thutha-ini tariu kira juma tumitaga tia Gikuyu gatano gothe ni turikoragwo na njira ya mutharaba na njira ya mutharaba ni kuririkana mathenio ma Jesu Kristo koguo Jesu Kristo ni arenda twegerekania nake na njira ria ragerera ya mutharaba tugacoka bona twaima hau Njoroge tukerwo ihinda riri ni ihinda ria kwiyeruhia is a time of renewal wona twetekera kwiyeruhia maundu maria moru tumatige twambiririe maundu maria mega tondu no nginya ihinda ria kumbura ungituiria kirira kiria gikuru gia thomithitie andu gikamera atiriri umbura mawehia na riri mwaka-ini ugwate wa mukiri ihinda ria Bathaka koguo ni gukwira ihinda rito ni ihinda ria kwiyeruhia uria weyeruhia ndugacokere ringi tondu Ngai ni akuhete ugi na umenyo ni kurikia turarikia na ihenya atia mathaa maitu ni mathira by the way koguo ndenda wenjire atiriri yes ni maundu mariku ma muhuhu mako magwatanitio kana manyithanitio na kiruge gwitwo gatatu ka muhu no ni muhu ti mundu wa ma well reke njuge tondu ndaigua muhu ucio no ne mwakwaria horo wa uguo no riu mundu ni egukwira we ni kuhenio rahenio these are the wrong doctrines he maundu matarathio ria kwagiriire maundu manerwo maingi na njuge muhu ucio na niguo ngutariria na ngauga ni uri urathimagwo ngendo cia mwaka muthiru koguo warikia kurathimwo noguo twihakwo na ni ruri rwa gutwonia kwirira hatiri undu ungi koguo mihuhu ngethikagiririo ri tiga guthie kumithikiriria waigua muhuhu etekera guthie kuria mundu ria uhigereire maundu macio tariu kwa muhuano Njoroge ingikorwo wi wakiri na tariu ni njui we ni uhigereire muno maundu momemerekia ingithie kuria mundu ria tohigereire maundu ma umemerekia ekunengera maundu matagireire no riu angikorwo maundu ma ukanitha ndiohigereire ngwenda kuhigerera reke thie mathe mundu ria uhigereire maundu kia mwisho koguo njira atiriri hinda ni ria winyerekia ri turo tuhoe muno tukorwo na wiriri na tukorwo na ciko ciatha na ikero ciatha na kwiyuma tacicokere ringi wega ndaiga prayer mahoya maria ni mahoya na tikuga ati thiko ici gitu tihoya ni kuhoya muno makiria kindu kiu kingi ni kwiyuma fasting na we yuma mwili waku atuika weak your spirit becomes strong kindu kiu kingi ni ikero ciatha na ikero icio ciatha iguteithie kwirira iguteithie kwihariria gucokerera Ngai nigetha akiriuka tukariukanira hamwe nake thengio muno na ngukanira mahinda mega hindi no na Kristiano the akanitha wa Gatoreki na ndero ngurikania atiriri kumbe hanyu ni haria heho heho ni njega baraka ya gutonya hau ha mundu witwa Martin wa raw material Martin nike mwana giakwa kare kiraria uguo ndero ni kendi wa muthithini wa njira thiri koguo ndamenya kwanyu ni ha koguo kwanyu ni icagaki witu meceni icagaki ni turagayanirio ri turatuikiria meceni ya muthithi koguo ri ni ndi wa muthithi ningiragira baraka ngathi na hau ando ngaburi ngathi nyumirite nginya karega ino icio ni turiaria koguo the twathia turia nake koguo kigeithia keni na kigeithike na thikiririo ya inoro na muthie na mbere na wiro uyu wohunjia na ndikirikanie andu othe Njoroge kiugo kia mwisho parting shot for 1 second a Kristiano the korea mali Daudi hindi mwe ariria kiuga ndire ndona mundu muthingu atiganeirio koguo Christians ihinda riri turetwo ni athikabu twake bururi witu tuturio thingu na tuikare uria Ngai endaga na Ngai ni eguturania hamwe na ithuĩ na ndegututiganĩria. Thank you muno na nwageithio ni mundu witagwo ni tutinda gucokia no kuigua Kamau James wa Tibbs wa haria Thika ajira ngeithiria muthiri ucio ni murataka etagwo Samakwe Simon handu tugutiria tabaraicha ya muthenya umwe tukoraga uhoro wa gatatu ka muhu na makiria ihinda riri rirathiriria ria winyerekia ni wakinyita wita mu Kristiano maundu maria ratanywo gwika no muno ni kuhoya kwiima na coka twike ikiro ciatha kira kiracokeria thutha kaida gatari soho ni tabarira ya kimuri nini tuna na muthenya wa rucio ria tabarira ya inoro rucio tidia wega no gena gatatu kega ka muhu na ihinda riri ria winyerekia o tuoguo twerwo tumenye maundu maria twagiririe gwika nigetha tuhote gukuhiriria Ngai makiri to Njoroge wagire tidia wega.